I think it is in Genesis. Genesis ndio kĩambĩrĩria. Ĩĩ. Ĩ kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria ũngĩmĩrora wega rĩ, I think hau ũguo, let me check just one minute, eh. Batige na Nuhu. Nuhu rĩ, Nuhu ndakuria no warĩ mũndũ wa mbere kũruga kĩrĩa njohi na anyua rĩ, nĩkĩo ũrĩa acokire agĩka. Ĩĩ, kĩmũrĩa. Ĩĩ. Na ũndũ ũrĩa ũcokaga kũngenia mũno rĩ, mwana ũrĩa wamuonete njaga rĩ, etagwo rĩrĩ, etagwo mwana ũrĩa wonete Nuhu njaga etagwo Hamu. Na nĩwe acokire kũruma mwana wake wetagwo warumire, Nuhu arumire mwana wa mwana ũcio, nĩwe atigĩire kĩrumi. Handũ ha kũruma ũyũ wamuonire njaga. Handũ ha kũruma ũrĩa wamuonire njaga. Ũkarigwo kaĩ andũ makoragwo mahana atĩa. Ĩ we ndũ no, you wonder why. Tondũ angĩakĩrumire Hamu. Ĩni. Angĩarumire Hamu. Na githĩ ndũkuona nowe arumire ũ? Mwana wa Hamu. Arumire mwana wa Hamu wetagwo Kanani. Nĩwe arumire, ũgakĩrigwo kaĩ andũ makoragwo mahana atĩa. He handũ hangenagia mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, thĩinĩ wa Genesis 5. Ũngĩthoma rĩ, nĩ hakoragwo he hega mũno. Nĩ yugaga atĩrĩrĩ, atĩ Adamu rĩ, Adamu, nĩgetha wone thĩ ũrĩa yakoragwo ĩhana tene, tondũ nĩ nyendaga rĩmwe ũkaguũkĩrwo ũkona harĩa tũrĩ rĩu. Adamu wa mĩaka 130 rĩ, nĩguo aciarire kana ga kahĩĩ kahanaga take, nake agĩgatua Sethu. Nwanyita? No nĩ aciarĩte ingĩ igĩrĩ mbere. Nwanyita? Agĩcoka ena mĩaka 100, rĩrĩa we ũtagakorwo nginya ũkĩona wega. Itarĩ ũcio kana nĩ ngakorwo nginyĩtie. Adamu arĩ ũrĩrĩ. Ngakinyia. Arĩ ũrĩrĩ. Nwanyita? Ena mĩaka 100. Mĩaka 100. Thutha ũcio Bibilia ĩkandĩka ĩkaiga atĩrĩrĩ, atĩ thutha ũcio Adamu aikarire mĩaka 800 na agĩciara ciana ingĩ. Akuire wa mĩaka 930. Ũcio nĩ Adamu. Na mĩaka 930. Nyamũ ĩrĩa yũĩkaine ngũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, gũtuĩkaga nĩ nguru anga ĩtagwo atĩa? Na gũtuĩkaga ĩna mĩaka 400. Tiga kana ĩkoragwo anga Amerika, anga ĩkoragwo anga kũ? Nguru ĩyo gũtuĩkaga nĩ ĩna mĩaka 400. Ũgacoka ũgatuĩka atĩrĩ, Sethu arĩ wa mĩaka 105 rĩ, nĩ aciarirwo kana ga kahĩĩ getagwo Enoshu. Wanuovai. Ũcio nũ? Nĩ Sethu. Rĩu mũriũ wa ũ? Wa Adamu. Atĩ thutha ũcio Sethu aikarire mĩaka 807. Wanyita? Akuire wa mĩaka 912. Rĩu ihenya rĩrĩ wĩna rĩo thaa ici ndũngĩrateng'era. Wanyita? Ĩĩ, tondũ ndĩrateng'era nĩ na mĩaka yakwa harĩa ndĩraigua hinya wakwa ũrathirĩra. Tondũ rĩu wĩna mĩaka 800 rĩ, nĩguo ũngĩraigua ta wĩ mũcerere. Thaa ici ngĩrĩ kijana barubaru. Atĩ kinya ũngĩrĩ mwana ona no ũkorwo nĩ ũngĩronga. Angĩkorwo ũyũ araciara na mĩaka 100. Rĩu nĩ guoko ũngĩronga. Ingĩetera nginyie na itehikanie. Wakinya kĩndũ, wakinya, reke tuge wakinyia kĩndũ ta rĩrĩ. Wakinyia kĩndũ ta 85 rĩ. Rĩu ũtige kuonga. Nĩ tiguo? Yes. Ũtige kuonga. Hikanie. Rĩu nĩgetha ũhikanie. Nĩgetha ndĩna 100 menye kana ka mbere garoka ndĩ hau around 100-inĩ. Aya thikĩrĩria. Nĩwaigua Sethu nake nĩ aciara Enoshu. Enoshu arĩ wa mĩaka 90 nĩ aciarĩirwo kana ga kahĩĩ getagwo Kenani. Thutha ũcio aikarire mĩaka 815, 815. Na nĩ aciarĩirwo ciana ingĩ. Akuire wa mĩaka 905. Na no nĩwona ũtirendi we. Ũrĩa wa mbere nĩ 930. 9 ũyũ ũngĩ nĩ 9 kĩ? 912. 912. Ũyũ nake nĩ 9 kĩ? 905. 905. Kuma hau nake rĩ, Enoshu rĩ, kana Kenani rĩ, wa mĩaka 70 agĩciarwo kana ga kahĩĩ getagwo mahara, rĩtwa rĩu korwo rĩ iritũ, Mahalaleli. Thutha ũcio agĩikara mĩaka 804 na akuire na mĩaka 910. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya rĩ, he mũndũ ũmwe ũkũmaringa othe. O gatagatĩ-inĩ kaya. Mahareri nake, Mahareri nake akuire wa mĩaka 895. Ũcio ngwĩciria ndatwarithanirie na mwathani we. Kana ndarĩaga mĩcege na mĩng'ei. Akuire era 895. Enoku rĩ, nĩwe waciarirwo nĩ Jaredi. Na Jaredi kũratuĩka akuire na 962. 962. Ĩni. Ũcio nĩ athiĩ. Nĩguo ũcio nĩ athiĩ. 962. Enoko. In fact nĩwe wĩtagwo Enoko. Akuire na mĩaka 962. Enoku arĩ wa mĩaka 65 nĩ aciarirwo kana ga kahĩ. Ũwambirie waganu tene ũkĩringithania na aya angĩ. Ambĩrĩria waganu akĩonga. Ũkĩringithania na aya angĩ, ũkĩringithania na aya angĩ rĩ, Wakĩonga nĩ ũrakuire wa mĩaka 60, aya angĩ nĩ igana na ite, ũyũ ena 60 rĩ. Nĩ aciarire kana. Agĩciarwo kana getagwo Methusera. Ĩĩ. Ĩ, thutha ũcio atũire thiritũ na Ngai mĩaka 300 na nĩ aciarirwo ciana ingĩ. Atũire mĩaka 365. Enoku atũraga e thiritũ ya Ngai, agĩcoka akĩagwo tondũ Ngai nĩ amuoire. Ũcio athire na Mwathani. Methusera rĩ, ũgĩthikĩrĩria Methusera no igua he mũndũ wena 962 harĩa. Methusera rĩ, wa mĩaka 187, 187, nĩguo aciarirwo kana ga kahĩĩ. Ĩĩ, koguo ũcio ũngĩ ena igana no ongaga. Nĩ gũ-compensate ithe. Ndũ ithe nake ena 60 kĩndũ, arĩ gĩtanda igũrũ. Ũyũ Enoku rĩ, Methusela nake rĩ, akĩona ĩĩ, thĩna ũrĩa baba arĩa nĩ kũnjiara tene rĩ, Ndingĩtĩkĩra. gwĩtĩkĩra. Aciarire kana ka mbere na 187. Ũũ na ngwĩciria nĩ waciarire mũkũrũ mũno. Agĩciarwo kana ga kahĩĩ getagwo Lameki. Thutha ũcio agĩikara mĩaka 782, 782, na nĩ aciarirwo ciana ingĩ. Akuire wa mĩaka 969. He is the oldest person who have ever lived, according now to the Bible. Ĩĩ. Methusela. Ĩĩ, ũgĩtagwo Methusela, as old as Methusela. In fact, nĩguo tugaga as old as Methusela. Enoku baba wao rĩ, akuirwo nĩ Ngai na mwĩrĩ tondũ arĩ na thiritũ ya Ngai. Agĩkua nĩ Ngai na mwĩrĩ. Rĩu ta imagine korwo tũgĩikaraga mĩaka ta ĩyo. Ĩĩ, korwo tũikaraga mĩaka ta ĩyo. Na thaa ici ndĩrathakĩra atĩ 50-inĩ, koguo rĩngĩ niĩ ingĩrĩ hau. Na nĩ ũrerirĩria gũkua nĩ ũrĩa ũtindĩkĩtwo nĩ thirikari ĩkoweterie mĩaka ĩngĩ 900. Ingiuga thiĩ ta Enoko. Ĩkoweterie mĩaka ĩngĩ 900. Ngai anjoe ta Enoko. Thiĩ tũthiĩ tũgaikarage tũgaikarage nake na baba. Ũhinyĩtwo nĩ mũtũrĩre ũguo kũhinyĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, atĩ ũmenyage atĩ ona ndũrĩ ũrambĩrĩria onakĩ. Mĩaka igana ũkĩrĩ o gũkũ. Ĩĩ, angĩkorwo ũrathiĩ 900 na wĩ igana ndũkinyĩtie rĩ. Ũrakĩracia wĩna mĩaka 400 kũracia, ũracia wĩna mĩaka magana. Ĩĩ, ũkahikania, ũrahikania na 200. Exactly. Ĩĩ. Rĩu ũgĩcoke rĩu ũkĩone ihinda rĩu rĩothe, mĩaka yakoragwo ĩ mĩaka mĩingĩ mũno, mĩaka 962. Kana 9, twaigĩra 960 kĩ, 969. Ĩno ya mũndũ Ya ũgwĩtwo Methusela. Methusela, 969. Atigĩtie mĩaka 31. Ĩĩ, akinyie 1000. Akinyie mĩaka 1000. Mũndũ aikarĩte o gũkũ karigagwo atĩ mĩaka yothe ũngĩkorwo kaĩ thakame yaku ĩtaranoga. Ĩĩ, Ngoro ona ikonde cia mwĩrĩ rĩ. Ngoro ndĩranoga. Ĩĩ. Na ikonde cia mwĩrĩ. Na nĩũrakira ũkona, by the way, mũndũ akwĩra atĩ ena 32, ũgakira ũkamũria ta cokera rĩngĩ reke kĩbandĩ. Maheni. Maheni, reke kĩbandĩ. Maheni. Ĩ, tondũ ũrona te 62 nĩ ũrahũrĩtwo ithaa nĩ mũtũrĩre. Ĩĩ. Ĩ. Yes. Nĩ ũrigĩtwo ithaa nĩ mũtũrĩre. Aya maikaraga mĩaka ĩyo. Ĩ, Adamu aikarie mĩaka 900 ma ngakĩ ma 10. Aya angĩ magĩũka ona ti ma 10, aikarĩte ma 12, kĩndũ ta kĩu ũguo. Ah, anga nĩ mathate mokĩte maikarĩte, andũ macecagĩra rĩu hau ũguo. 930, na Ngai nĩ amahũrũrire mũno tondũ ũngiuma chapter 5 ũka chapter 6 rĩ, rĩu ningĩ akĩamba akĩmahũra. Ta imagine mũrutĩtwo mĩaka ĩyo mũgacokio 70. Ĩĩ. Na rĩu thaa ici, by the way, kwanja ũhũrĩte 70. Ĩ, na nĩ mogwati marĩa makũng'etheire. Ĩ, ta rĩu gũkũ Nairobi ndaigua mũkingo ũragwatanio kũgwatanio. Ndaigua kwĩ mũndũ ũrĩ ma social media. Ĩ, ndaigua thirikari ya kaunti ya Kiambu, ya Nairobi, ĩraiga nĩo me mbere. Katiguo tũigua mũthoni ĩni. Na kwanja ũratamba aya among the youth. Ĩ. Macio nĩ mogwati tondũ people are becoming don't care. Twĩnakuo rĩu okorwo nĩ ũhoro wa mĩrimũ na ũhoro wa nginya mĩikarĩre ti ĩrĩa tũraikara ũmũthĩ. Nakuo gũtiarĩ mĩrimũ ya mĩthe. Ta rĩu ona andũ othe ũiguaga atĩ agĩkua rĩ, ũtatakĩragwo oragirwo nĩkĩ, amoragagwo nĩ ũkũrũ. Ũkahorera hau ũgakira. Ĩĩ, ũkahorera hau ũgeka atĩa? Ũgakira. Ũgakira, ũgacoka kwa baba. No ti maũndũ ta rĩu macio mekuo. Ndigwĩciria nĩ kwarĩ na malaria, gũtiarĩ na polio, Aca. Gũtiarĩ na cancer, mĩrimũ ĩyo gũtiarĩ, na nĩkĩo mũndũ angĩhota gũikara. No rĩu thaa ici, thaa ici nginya kĩrĩa gĩgakũrĩa mũico mũico ta magakĩrĩa onawe, gĩetereire tu. Ĩĩ. Gĩkeyumbũrania. Gĩkeyumbũrania. Harĩa gĩgũkũrĩrĩra atĩ kĩone atĩ hau rĩho rĩu wagĩrĩire gũkorwo ũgĩconga, na ũkahuhũrĩrio guothe, by the way. Twakuhuĩria, ũkũhuhĩrĩria, na rĩmwe ona ũthikage nyama imwe ciaku mbere yaku o tũkĩgeria gũkũhuhĩrĩria. Na nĩwaigua mĩaka ĩrĩa andũ mararinga? 900. 900. Ũrĩa mũkũrũ atigĩtie 31. Akinyie 1000. Agũthe 1000. Na ũmenye mũndũ ũcio macoka ũgatuĩka atĩ nĩ ũgathiĩ kwa Ngai, wamũkora, mũkoranagia wĩ ũraikarire igana. Kamwĩraga niĩ ndakinyia 61 rĩ. Ũgakwĩra ĩyo nĩ infant. Iko ndokaga. Ũrakuire wĩ nda ya mamu wanyu, nĩguo angĩkũria. Agakwĩra niĩ ndĩna 60 rĩ. Niĩ no ndokaga. Ndĩna 60. Yes. Ndatigire kuonga ndakinyia 80. Ĩrĩ nĩ Methusela. Akwĩra atĩrĩ, nĩ ndatigire kuonga ndĩna 100. Nĩ Methusela. Kamũria arabu ĩngĩhikania ndĩna 187. Ĩ nĩguo ndahikanirie. Kamũria. Na ngĩgĩa kana ihinda rĩu. Kamũria na mũikaraga atĩa hĩndĩ, to ũkĩhorera andũ na gũtiarĩ na maũndũ maingĩ. Ngai atũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tũtirĩ wĩra twarutaga. Wĩra twarutaga ithuĩ. Ũkamwĩra kũrĩa, reke ngwĩre, wĩra ũrĩa tũrutithĩtio kwanja nĩ thirikari ĩretagwo ya Kenya Kwanza, ĩyo na nĩyo ĩratumagaririe.